Arĩ njĩra ĩmwe ya kuongerera muonere wa mbeca wa arĩmi matũũra-inĩ, arĩmi makĩria ma 60 kuma matũũra-inĩ ma Mbĩcĩ na Gathaitĩ Gatũndũ ya rũgongo nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa ũrĩmi wa njũkĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio kwa ihinda rĩa thikũ 4, makiuga atĩ nĩ gĩkũmateithia na njĩra nene. Tondũ mĩatũ yakwa ndĩna mĩatũ ta 5, na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmĩte njige mĩatũ ĩyo mũno mũno nĩ ũndũ wa pollination ya mĩtĩ yakwa ya ngirigaca. No rĩrĩa ndĩrokire gũkũ gwa Kirika Foundation nĩ ndĩrathomithio thikũ 4, nĩ thomithĩtio thikũ 4 na ngekora ngĩmenya atĩ biũ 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 ũkĩ wĩ mbeca, njũkĩ ci mbia. Nĩ gĩthomo kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, muoroto arĩ kũhe arĩmi matũũra-inĩ hinya wa kwandandũra ũrĩmi wao, ũndũ ũmwe na kuongerera ũingĩ wa ũkĩ amu bũrũri wĩrĩkanĩte ndũkoragwo na ũkĩ wa kũigana. Tondũ ũkĩ nĩ ũrabatarania mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na ndũraigana, andũ nĩo maremetwo nĩ kũruta wĩra, especially mbeũ njĩthĩ nĩ yũkĩre. Rĩu ningĩ nĩ tũronirio maũndũ mega na mena mũcamo igũrũ rĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota kũrora njũkĩ icio na ũrĩa ũngĩtuma ndũgũ na njũkĩ. Tũrerirwo gaceraga hau mĩatũ-inĩ na njũkĩ nĩ ikũmenya mũnungo waku, koguo ciamenya mũnungo waku ona wathiĩ kũrĩma hau citigakũhũra. Kũringana na Triza Okech, mũtaaramu wa ũrĩmi wa mahiũ kuma ministry-inĩ ya ũrĩmi, augĩte atĩ indo cia njũkĩ cirĩ na mahũthĩro maingĩ marĩ na ũguni. Kenya demand yetu iko juu sana na whatever we are producing is very low. Actually, we are producing less than what we are consuming. Na ukiangalia hii better the bottom up agenda ina to encourage to reduce more, to reduce the imports zile tunapata. Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu Rose Kirika ũrĩa ũkoretwo ũrũgamĩrĩire gĩthomo gĩkĩ augĩte atĩ njũkĩ nĩ cia bata harĩ ũrĩmi amu nĩcio cirũgagia mĩmera na matunda gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa kũgĩa na maciaro. Njũkĩ nĩ icangagĩra handũ hanene mũno ũngĩtua gwĩciria ũhoro wa food production na food security. Njũkĩ nĩcio ciĩkaga pollination na nĩ ũndũ ũcio njũkĩ nĩ njega mũno rĩrĩa andũ mekũrĩma. Gũkĩrĩ ũguo augĩte kuona arĩmi aya mararĩma na ikundi nĩ megũkorwo magĩethera ũkĩ wao thoko nĩguo mone umithio wa ũrĩmi wao wa njũkĩ. Tũrenda kũmahakikicĩra atĩ wona marĩkia production nĩ tũkũmethera thoko, no ũrĩa tũrenda mamenye nĩ atĩ marĩithie njũkĩ ĩkorwo ĩhana tarĩ biacara. Na mũndũ angĩrĩithia ĩhana tarĩ biacara nĩ kuga atĩrĩrĩ, o mũrĩmi akorwo na mĩatũ ĩigana ũna, at least ĩkorwo ĩ 10 and above. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gathaitĩ Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.